Watiriri otondo mutinda mukihura Shiru ni gutinda akiuga ati andu mewira hunje mewira ri ni muramenya ni go njitikanite na Shiru ri arauga take imagine andu mewira pio na mutigatinda mukifuataga andu mundu ni afuataga ngoro yake ati ni ukuona muhunjia uria turona gatari wotigaririre ona gutwika turite na skado nyingi muno na nwe kimara marikiria kinene muno na maskado maingi no tugakiuga gatiriri tondu gutikire mundu muthingu na ithu tukire njaganu theri uyu ri no amagwa na mariuka no riu ri agaturauga gatiriri ati ndangenda kuigwa horo wa thirikari nginya kanitha-ini yake ona ndangenda kanwa gake kagwete maundu ma thirikari agacoka agoka agakumbuthwo ngiri magana nyukwa rora ciara itanaganda 500 akahinga kau kanwa andu mewira mugakora mundu urahoera uruo ni raindo atirio kindumira muhundurire hau akanjithia no kamuhundurira maita mugwanja ni icokaga scatter their conference calls, scatter their conference tables, scatter their families, scatter them with the blood of Jesus. Akora mundu uraigatiki tondu marihaga tukwege ture tutari kindu tungika na magacaria muno mundu ungikorwo ndari na kindu ona ngikwatida na tigo ona ndio iguga ataki ase na tuma moke marumendo ni kwendo marihagwo guku mitambo-ini no iguku tutiikaga tarwa TikTok tino rihe mundu okire rucine atie kamera rume mundu fure tarikire turuta biacara cia mthemba ucio guku gucia ndi gucagwita na pets nigetha mukanyita ni pets ndietanaga riria gukueti Bible ona Jesu ni atirie andu mbwe riwire mbwe icio agicoka kira mutumia uria muciria ndingioya imugate ya ciana njigerie ngui okita kuga ahoerwo mwana wake riu no mukiuga Jesu tuiretanaga ngui iyo ni nanda kuoti Isaiah 56:11 mugane jetanaga ngui ndietanaga mundu ni icio ci hau kuotaga icio ci Bible-ini no muga Jesu ari murumani muno to netaga andu mbwe ni akuotire ngui ni akuotire maundu maingi no mutiendaga kwirwo ma ndikiria ngui kita ndikandikimwiraga kahora ndira mundu kwaria na mutaratara kahora ni andu akinyita gutira na kanitha Kenya na gutigwa korwo andu mewira ni kuria tutamenyire tondu twokire tukihunjirio na ndu mahunjiria aciari aitu kanitha karia nyokwathia tondu kwa wabatitheirio gikurira kwina yo kiambe ugithi na mbere na urimu uria watongoririe from beginning gutiari ndu mahunjiria ndu ati kanitha wi thiini wa ngoro yaku weruo kanitha ni kuria ukiintroduce kinyumba ugikora muthuri ungi nake muici uikarite haria mbere na agacoka karehe komiti ya mikora magaikara hau magathondeka watho wa kanitha ucio mitaratara ithondekagwo ni athuri a kiama community athuri a kanitha mugikiriro mitaratara tondu mari wira makagayanaga mbia taru praise and worship team gwe kanitha irihaga na mwandike haha praise and worship team jwa ne 20 mweri kuria 10,000 kuri waithano kuringana na riria urokire oko ni winaga wega ugathioma ni wikuguciriria ne 25 kuringana na uria mbia iraingira marari wira na ni tutioi ringi tuthia kugo anaweza tuhingite maitho kuri maigaga anaweza makaunanira ritho mbeca cigana nginya business marihanagiria kuu urandi hate oko na ngirigana ndirite biro ndiguthie mawira nginya mara maumina hau mbere andu mawira gutirari na kanitha na gutire gwakorwo kogore maraigwete gutire kanitha gutire ngai atakire korwo kanitha actually ndaigara kanitha to ndaikara nyumba ciakitwo na moko mandu na nikio tukerwo nginya ni Corinthians thiini wa ngoro citu na Kristo mwenyewe atiga mutikauma Jerusalem itamuitireirie roho wako muthaikorokeirwo ni roho tondu roho uria uratuire na Kristo muhurari wana wetwetekerio niho Simon Peter anayo funguro ni roho mutheru thiini wa Mathayo 16:19 nene afunguro seigoro na mukaina atare we bota we cia Bible-ini funguro seigoro ciana irwa batoro sekoiguriro thamaki wa Ngai ayuria na kia kirugamai andu ngiri 3 magitikia Ngai alifa omega Jesu muthamaki muruthi wa Juda andu acire minite atia wandu ti utora musene kundu ni waiurio ni mundu mara mothe uri ya gucaria Jerusalem ugathie Galili ugathie ugathie ucaria na kuirima-ini methe-ini waku ndurani ndikundu nwaheyo funguro cia iguru nwaheyo access ya kwaragia na thoguo directly ni mwarutwo kuhenio ni weherio guthinjaga ni weherio kurutaga mburi ahorohio ni weherio gutire mundu urabatara kuruta kindu gutire nyungu urabatara kuragwo ndurani ndi maguta ndurani ndi nyungu ndurani ndi cumbe kana kihato ndurani ndi kuigirirwo moko ni mundu nwaheyo funguro witwarage mbere ya Ngai ni roho mutheru ikurukire mundu metwarage mbere ya Ngai
mundu gutetera Kristo ni advocate roho agutongorie gutikoragwo na ndungi kuria matuini gutire mediator ni Jesu thiini wa thi gutwehereirio mediators ni twehereirio thĩnjĩri Ngai ni twehereirio pastor ni twehereirio bishop ni twehereirio maki bishop ni twehereirio nabii unabii niwe munabii wa muturire waku we niwe roho waku akore roho wa Ngai akuiyura ri akuhe access ya kuingira he Ngai ri Kristo ako advocate ra ri ukaheo kiria urenda ndomiriri uria urenda ukaneo nie ndiendaga mucenene Konjĩrirwo nie ndũngĩndathĩra gĩkuũ kana ũndathĩre ũtonga tondũ ndarikirie kũmenya nĩ ndĩrabatara gwĩtwa mbere ya Ngai cikorokio tondũ it's already promised. The promises of God is yes and amen. Kindu gĩothe twa promiseirwo tondũ twanjia gwĩka declaration nikio tũraigua Jobs 22 verse 28 gĩtwĩra declare things and they shall be established. No mũhũri ũhũragwo matu-inĩ niĩ Wanjirũ nĩ ngũtũũra ndigũkua nĩ ngũtũũra. Ongo Psalms 118 verse 17 iranjĩra boro Ngai nĩ aramenya katiba